my friend. Yeah, and I won't name names here because he has learned his lesson. Yeah. My friend learned his lesson. Yeah. Ndĩramuona na karembeko ũthiũ. Twatũngana. Arĩ na karembeko. Ĩĩ. Ũthiũ haha ritho rĩrĩ rĩa left. Ĩĩ, arĩ na karembeko hau. Ndamũria kaĩ kahũrwo nĩ nyina wa twana. Ĩĩ. Aranjĩra ĩĩ. Ĩĩ, ti kũhũrwo. Ĩĩ, ndamũria nĩ kĩĩ? Anja nĩ gĩciko. Ĩĩ. Nĩ gĩci? Gĩciko. Nĩ gĩciko. Gĩkĩ gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Ahũrirwo nakĩo Saturday. Ĩĩ. Nĩ ciana e kwa mũratawe. Gĩokire kĩũmbũkĩte. Ĩĩ. Saturday. Ndeto icio nĩcio araheaga. Ĩĩ. Ĩĩ. Ciana rĩ ciekĩrĩrwo atĩ irio ihĩ igĩrĩ rĩ, tondũ kũrĩa makĩrĩ marĩ kwa mũratawe rĩ, mũratawe akĩmaigĩte handũ nja. Na nĩ magĩũkĩte na ciana, nowe ndakĩrĩ na ciake. Akĩrĩ ũrĩa mũndũ agĩthiaga. No nĩ gwakĩrĩ na andũ angĩ magĩkĩte kwarĩ atĩ na ka event karĩ kũu. Ciana makĩrĩ handũ nja. Rĩu ciana ciekĩrĩrwo irio rĩ, ciana cia one of the friend, na mwana wa mwene mũciĩ. Wa host. Ihe icio ciĩna kĩndũ anga mĩaka tene ĩtano hau ũguo. Ikĩambĩrĩria gũtunyana kĩ? Iciko. Gĩciko nĩ ciatunyanaga irio. Tondũ gĩkĩ kĩa mwene mũciĩ rĩ, kĩarĩire gĩkĩnina mbere. Rĩu gĩgĩciria kĩrĩa cia aya angĩ mokire. Aya angĩ mokire. Na ngona hau no gĩekĩte wega kĩo. Tondũ angĩkorwo gĩtihũnĩte rĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkire rĩ. Waigua? Rĩu rĩ, ndũĩ ikĩrĩ o hau. Ikĩambĩrĩria kũhana ta ireka atĩa? Ta irarũa. Ta irarũa. Tondũ gĩkĩ nakĩo gĩũkire rĩ, gĩtirenda irio ciake ciĩke atĩa? Ithiĩ. Ithiĩ. Ĩĩ, tondũ mwana wa mĩaka ĩna, you can imagine ũrĩa mabehavaga. Yes. Akĩrega na irio ciake. Arega na irio ciake rĩ, atĩ gĩkĩ kĩa mwene mũciĩ rĩ, gĩkĩoya gĩciko. Wanyita? Gĩgĩthiĩ gũikĩria kahĩĩ kau kangĩ rĩ, gĩciko gĩgĩũka kĩhĩtũkĩte. Gĩgĩkora mũrataguo. Gĩgĩkorwo my friend gĩkĩmũikĩra ritho rĩa mwena wa ũmotho. Ndĩramwĩra ĩyo nĩ mbũri ya mũruru. Abataire gwĩtia mũratawe etie host.